Ona thengia wa mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea gwĩtungumania mũgũnda-inĩ nĩguo gunĩke kuma na mũcere wake, athiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na mũcere wake gũtharĩkĩrwo nĩ Ndinoho mũthemba wa Post Nails. RUTH MUNDIA nĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya KIRINYAGA kwa ihinda iraya, na kuma rĩrĩa Ndinoho icaingĩrie mũgũnda-inĩ wake, MUNDIA akoretwo agĩtara hathara amu ikoretwo ikĩrenga mũcere. Ndinoho ici nĩ ithiĩte mahinda maingĩ, ona mũndũ akahanda mũcere maita ta 5, 6 ũguo, na nĩrĩo rĩkirie kũruta wĩra wa natharĩ thĩinĩ, waruta mũcere tuta wahanda mũgũnda ũkagucio na kũu thĩ nĩ Ndinoho. Rĩu yaja no kũnina maĩ na no ũhande ũmũthĩ rũciũ ũkore gũtarĩ kĩndũ. Hĩndĩ ciothe mũcere warengwo nĩ Ndinoho ici no kũmoroma, na mũrĩmi akoretwo agĩcokereria mũcere mũgũnda-inĩ kũrĩa ũrengetwo. Mwanzo wacio no kũnina maĩ, drip maĩ mothe ũmarute nĩgetha kwage maĩ. Wacokia maĩ igoka igũrũ rĩngĩ, na nĩ igucagia mũcere wa kwambia kũhanda na kũrĩa thĩ ũgatũra ũcokagĩrĩria. Rĩu nĩ indo iratũgia na nĩ indo njũru. Na to Ndinoho tu, amu nginya mbĩa nĩ cingĩrĩte mĩgũnda-inĩ ya mũcere, kũrĩa ona cirarenga mũcere na gũtiga ũkĩũma. Rĩu arĩmi makiuga magetha nĩ macokete thĩ. Transplant at 21. Ona thengia wa mĩhang'o ya thirikari kũgeria kũnina Ndinoho ici, kĩhonia gĩtirĩ kĩronekana, na rĩu mũrĩmi athiĩte na mbere na kwĩyethera njĩra ciake cia kweheria Ndinoho ici. Instead of using the chemicals which we know they have an effect to the environment, we are encouraging them to use biological control or another control where we are not using chemicals. RUTH MUCEERE kuma rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi rwa Karo mwena wa Mwea augĩte mathiĩte na mbere na gũtarĩria arĩmi kũnyihia maĩ mĩgũnda-inĩ, kuona gũtarĩ na maĩ Ndinoho itingĩhota gũikara mũcere-inĩ. Once they have done their transplanting, they need to drain the water, because of course without the water you do not have the golden apple snails. So they need to drain the water so that the golden apple snails does not attack the transplanted seedlings. Rĩu arĩmi nĩ monetio njĩra njerũ cia kũhanda mũcere nĩguo gwĩthemana na mathĩna ta maya. They have to use good quality like certified seed. Then they have to grow the seedling grows for around 21 days. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya KIRINYAGA, njĩtagwo NJIRA wa KIARIA.